ule gwetwo Oromorani. Oromorani Laikipia. Ondo gwetwo Githima. I know Githima. I've been to Githima. Yes. Na ndikane magire wabici ya cibu ndatigire mena wabici. Actually ti wabici. Is a structure. Yes. They call a chief's office. Reu kahorure. Ni wako gwetagwo ke? Githima. Oromorani. Yes. He's blaming his financial woes. His future financial endeavors. Kuhotoma gwacio. Arabure mumoka. Neke morani anamoka. Kahoru akiri atiriri. Mutumia wake tondu ni mundu kiumagara ngagari. Ni mundu wa thoko. Yes. Na andu a thoko ni makiumagara ngaga. Ya andu a thoko ni maumagara ngaga. Na gutikara thundu wa miaka ru ndakiumagara muno. No gwe kundu athi araheo finance advice. Iria muthuri arerire muno kumioya. Afurutirwo idea. Karokire na reciria igeni. Tondu riu gatiga ni reciria riu mangiri andu makurite muno kimbia. Yes. Uci mutumia akahoruri acera ngari ni acemania na mundu aramwira atiriri bakorwo gwi kindu kingiria na gitima kanagia giku akara ni maeneo mariku tondu ni kindu gitagio nginya ni mundu wi Mombatha agitia Murang'a mundu wi Murang'a agitia Garissa ni Barathi. Yes. Arakiuria Barathi na njira iriku airwo Barathi ungigie mwe. Yes. Imwo. Mohiki na maogo na maria mafatara Barathi na video ici cia aini aria mafatara Barathi iri hawo ngiri 50. Naramu konvisa muraya andu harendio Barathi ciringi ngiri 85. Yes. Na Barathi oramura wa mio yari nie ni mbeca itare ni ingia mio ona nini ndirari ndimio. Red flag. No digeta munyako ucio kuhituke wasuce. Ni tiga ni kwaga. Yes. Ni ningira mioire. Barathi iyo ungimiocoke oherere ngiri 10 cia kumeinukia. Wira urihuragirwo thimu kuma thi nginya ciake cia nanja. Yes. Nyamu ni rifaro. Ni rifaro. Iyo ti nyamu ya guikara mucie. Allow frotira muthuri idea. And you know ladies have a way they can decorate. Yes. Muthuri ona hura mathafu ma shuani akerwo atiriri ona nigithie mawira meri mweri nuona twina igana. Yes. Gutirite kurima na ndero nyamu ino ri ti ndeita ng'ombe. Ndiri maundu maingi ndiri mirimo na ndikamaguo ona ngituhe igana ri ni tuiga 15 cia fetina ri. Yes. Esi origiti wayo. Muthuri whenever you're entering into a bad financial idea you wallow in fantasy. Ukoni igana ri igana mweri ri ona riu tiga kurigana uguo ratariria ri ona hinga mawira mau matano icio ni quarter of a million. Ikatwetonga tuikarite ha Githima na no nyamu tukurehe ha tutuagire. Yes. Muthuri arakia to batie na mbeca icio rendi ri arendia ka machine yake ya uthandura mbembe. Another mistake. Arakandira very fast. Nado maramwira tondu wendia ka machine gaka na hindi ya magetha niko kamuturagia ri arauga mutikire mutihorere inge muyo horothe undu ti umwe guku munge kiengwa mbere. Araneana machini ya guthandura mbembe. Yes. Marakigania ki maraigania mbeca amwe na iria mareigire nyamu iragira guruai ni agirwo kuraya marabangirwo nginya uria gwikirwo rori-ini twaraga ng'ombe igo iyo the iyo ika. Yes. Nyamu irakirehwo nginya kuru gwetagotia iratwara nginya Oromorani Githima Oromorani na mami ono nginya marambire kumithambia marauga ukandai yetu hanadu mena mahewa ki fara Mano mena lori ya muthanga. Iwe na mundu wena ndai itaga wira ri. Ni tweka atia? Ni twahanana. Na ndirakwira uge ndwa njahia.
Nuona ugituragia turi akuru. Andũ acio makonaine nĩo manaine namba ya thimũ. Ona maugie tukanjia kũũrĩrwo rũciũ. Maugie na hena mawĩra ebangĩirwo mwene akĩnjĩra. He mawĩra ebangĩirwo. Ũguo nĩ tũkũhũrĩrwo thimũ. Na tondũ nĩatũna ibuku rĩa ngari-rĩ. Nĩrĩgĩragwo haha. Irĩgĩragwo haha na ĩgacokio. Maya thirathimo muthenya wa mbere. Ni oreirwo. Ona ndĩratinda thimũ-inĩ. Ikara nayo tondu mbeca icio citi wega itituhituke. Kuratwekire mũno nĩ mohiki. Ina magongona nginya video ici cia nyĩmbo. Kuraigwo tumicanũra maita maigana. Tondu kumicanũra ngaganda. Andũ a itũra mararigwa. Kahorure. What idea is this? Yes. Thiko ya keri. Hakuna sim. Ya gatatu. Pana sim. Gweciria nĩ andũ matarĩ maramenya nyamũ nĩ iracenjanirie kĩ? Nĩ irathamire matũra mayo. Iragũrwo na gũkũ. Nyamũ gũtha wiki gũtirĩ thimũ. Ya keri. Ya gatatu. Marekĩra rĩu ibandĩko kũu. Barathi. Nĩ ũkwenda mwago wa Barathi. Tikonge nĩ gwa Kahoru. Kahoru Enterprises. Rĩu nĩo breeder arĩa erũ a Barathi. Na akomborithia. Gũkũ Gĩthima. Akinya andũ marona nĩ red flag wamba gũikara in deny. Ũkĩra itũra rĩu karũmbo karĩa kahece ndũgũ etererai muone ũrĩa igũrũ rĩkĩ ũndũ marona mweri nĩ wathikundĩrĩra wa kerĩ gũtirĩ thimũ ona ĩmwe matirĩ metwo nĩ andũ a mambura marakiuga rĩu-rĩ mametwara kanitha gũkiumwo rĩ ciana igakuo nayo hanini cikarĩha baũni itũra narĩo nĩa maraugia ciana irĩhirwo goro no Ngai miko. Sande ya mbere ĩrakua ciana 13 cio nĩ wanu 30 nĩkinyĩtie nginya rita ya betũrũ. Yes. Mahewa yao rĩ mbeca cia mbere ĩraikirie rĩ nĩ wanu 30. Mahũra thimũ ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa wamendeirie rĩ imesimwa not in use. Yes. Marũmĩrĩra rĩ tondũ wawĩra gatirĩthi rĩ maramenyithio bunda ĩyo mũndũ ũyũ ũramendeirie rĩ bunda ĩyo matukũ mayo ma mumo rĩ yakua harĩa mahuti-inĩ village. Atĩ nĩ yaritaithirio nĩ gũkũra. Marerwo Barathi ĩyo rĩ ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka nĩ yatuire maciara kĩwĩra. Barathi iria ikomboragwo nĩ magongona nĩ iria ciĩtagwo pedigree thoroughbred. Kahoru must be very disappointed. Ũraikara ũguo akauga atĩrĩ ũguo mũndũ akaninwo nĩ mũka. Nyamũ ĩno natiga ĩtarĩagwo ĩno ĩmetherũkĩtie thubu na ngacina no thira gũkũ ĩkĩamba ndĩ adabu na ngarigwo Barathi gũkenio nĩ maĩ ma gĩtheri-rĩ makerũrwo Barathi ĩrarĩa nginya silage.
Atire Barathi. Yo ne ng'ombe kaurwo piro taisi cia thimu. Moti kaiwa ng'ombe. Tame twara na nyunjure ndienda kumiona. Na kama chini gake ga uthandura mbembe ni aneanire. Na savings. Bunda inene. Barathi inene. Etando eno. Athia kanyamu. Ingegwa ndo mamere ya andamane. Na no kuria. Barathi rari amesha kuwe. Nazo era wanginya cowboys ya thungu irio kawo. Tethi mucito itire huro kaga. Tureirwo no. Ona mutwenderia ne kuthirira ndale muoyo. Jena irae tukau hakeja. Skabia. Parasiko goriko. Rai hau. Inaria biscuiti, inaria due, inaria dui. Nengo motamanga yue. Parasiko goriko, inabeba biscuiti, inaria due, inaria dui. Ora era tindo kugifurera irarekio guo hangie igana ye ya ndere yo wegeno ndi mihura tanga wa mutwe emame ngame hutia bango mwethi ukiri ni arehita kumenyuira Eya ngwana mbia wega ndimikundire no. Kivoi kia mutwe ndimigethi. Ethi ukiri. Monda gitona macaka make mambia. Na mara kwaniria. Ya bayo ko. Saitani ti moro to tomana ile nginyoru ai. Kahoru. Ora ya mokari. Ni ache milioni no moru. Wako manina kebia. Na ko ne nyamu. Ni ana ndemende metheje. Mutu atoto tomendie taoni yakura ihuta nyama. Ukaigihia maundu mutwe. Turu ngana mundu ta man sai mothiete na matatu-ini akina na yena rwimbo raina ri. Koka shida. Kuna shida mahali. Ko problem. Even ladies. Urio ngiingira matatu menya that girl is very single. Aina netie na rwimbo. So I say a little prayer. It's like those people who play TikTok videos loud. Matatu ini atari headphone. Ni mapoa gado. Ano yu abudu hauga. Kwani tunasikiliza sisi wote? Yusikiza peke yako. Sima hiyo kitu na kwanza hata inaongea mambo sio ya kanisa. People are singles. They have the time. Yes. And the luxury. Basa ndio kwa ina freedom nyingi. No he maundu ningi utota gwikinyiria. Kana kama thura. Ta guthambia indo. Hiyo ni gumu. Hiyo nayo ni gumu. You know I'm saying that kwe bachelor nyingi mo ituthikagiriria. Especially the bachelors. Uthambia indo ri. Hiyo kazi wacha tuseme inakuaga gumu. Bachelor ni itiragiriria kuruga nginya riria ikagia energy na upako ucio wa guthambia indo. Ajina upako. Ritona ria guthambia indo ri okari. Hindi yo ni akaruga. Bachelor ri indo kaga yaingira nyumba ri. Ringi ona yuma na thau wa kuruga. No riu yaingira agone kitchen agorekeri na kitchen kana haria kirugagira ri. Akora murundikano wa vyombo kwenye sinki. Koro haria sinki-ini kwaja thufuria ni cia bike enderia mundu guoya muno. Akarigwa
Rĩu ngwamba ndute wĩra ũyũ. Na nĩ indo no mwaka wambe ũci segment. You know I was a bachelor once. Wambe ũci segment and the natural order of flow. Wambagia gũthambia ikombe. Cia bachelor itikĩraga ici. Ithatu. Kana bachelor arĩa nao mena future. Akagũra rumi na iria cikoragwo ici. Ithathatũ. Na acoka akagũra ngirathi cio ciĩtagwo Sunda Best. Na ndaragũra atĩ athire gũcigũra acemania nacio cigĩthiũrũrũkio matatũ-inĩ na agĩkorwo arĩ na mbeca. Akĩgũra ngirathi ici ithathatũ iria igĩaga gĩko kwa bachelor nĩ ithatũ. Ikombe ithatũ cia ruminaki cia white. Iciko thani bachelor cigũra thani ithiĩte mũno ithatũ na kabakũri. Na nĩgetha honokie thani rĩ maita marĩa maingĩ nĩ arĩagĩra thuburia. Thani rĩkũmakagia no ũrĩre thuburia. After all you are alone. Kwanja mũndũ agĩkũhithũkĩra ũkĩrĩra thuburia nĩ wĩyagaga mũno. See, rauga maũndũ mamwe no wĩkire wĩ wiki. Otherwise the presence of someone else no age gũkuua ta mũndũ very bright. You would not look very visionary ũgĩconithia ngima thuburia. Kwĩhokerwo mbia nĩ mũndũ. You know, ona wĩbanga irio rĩre thuburia rĩa ya nyeni nĩyo nyitaga. Na probably ũmĩithĩte na gapaper. You don't look very bright. Koya kĩenyũ tekithia thaburia-inĩ ya nyeni. Kania. Kana nĩ ũrakarangĩte kanyama. Bachelor itikaranga kĩndũ kando. Nĩ nyama hamwe na changanya na nyeni. Anyita ũguo kahutithia tũnyeni akoya kanyama kamwe. Na irio cia kũrĩa thuburia ũguo they have some weird sweetness. Kwanja roko nĩ cia mũrara nĩ samĩte gacumbĩ. Rokio korwo kwĩna gĩcunjĩ gĩa ikondo. Kania. Muciari bachelor iriaga wĩ mũhehu. Wenyũragwo ta mũrima. Bata tu nĩ ũrugĩre gaturungi gakũgũtweko tweko. Tondũ bachelor ndũĩ na muciari ndũrĩ mũhiũhĩrie. Na bachelor irugaga pilau ĩrĩa ĩtagwo pilau njeri. Pilau njeri nĩ ĩno icio ya rũgongo ya gũtukania indo ciothe. Itherũkanĩre ũkarĩma kĩ? Karĩma ũkagwa bora nĩ irio ihĩe. Bora ihĩe. Rĩu irio icio nacio rũcinĩ ciehu rĩ nĩ ikoragwo ciĩ nyũmũ. Rĩu wenyũraga ta mũrima ũkamba ũgekĩra rũhĩ. Ndũmenyaga ũgĩcinina. Gekĩra rũhĩ kamĩnjĩria gacumbĩ ũgakĩria wakunda turungi. Ciendaga turungi. Wakunda turungi. Kwanja turungi ũkorwo rĩu ti mũhehu. Nĩ mũhiũ. Ũkamerũkia meru. And just like that, you are good to go. Breakfast is served. No kahũna no kagĩa na njĩra ya kumagara. Exactly. Okorwo nĩ tũmatumbo ũrarugĩte ũgaconithia. Bachelor nyingĩ ona ciendaga kũruga na pani tondũ pani ndĩthambagio. Pani ndĩrĩ mĩthambĩrie. Kwanja nani stick rĩ ĩthambagio na gakima. Wega. Maguta matigara rĩ mau rĩu nĩ kĩrĩa nĩ advanced team ya next time. Nĩ reserve nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No akahũrĩra matumbĩ Saturday mpo agĩũka noho akagũthĩra mĩkorogo. Ũngĩona bachelor agĩthambia indo ciothe anatarajia mgeni. Na sio mgeni ambao wako na ukoo. Ti wa mbarĩ ciao. Bana. Ũngĩona bachelor ahũra curtain, he has given up on the institution of marriage altogether.
curtain. Kuhora curtain. Acurorie bathi ya hore. Ati muko ena pegia gitwara curtain na laini. Kila curtain aya. Ucio ndari na ihenya. Ndari. Those are the red flags ya Bacara takagurana. Kana ta na mubango wa kugurana na rua. Bacara iraruga irio mwanya. Tiga kima. Gastimu mboga. Tunyama kando. Where do you even get that time? Na gatinagia kachumbari. Na ti hotelia. Ati ukiuga athomeire urugi. That one is slowly giving up on marriage. Bacara Ukore Akiruga rugio. Oh no, Akiruga, how do you even cook chapati? How? For who? Na Akiruga chapati cia supper, breakfast, na lunch ya rũciũ. How? Some red flags na bro tia ndo ni monaga ukona nginya ni majia kuthomera mundu to ucio mamu cokie ki na mucie down to earth mamu korete sinki ni agithura Dengu na thuburia mahiga moke thi karanja hiyo si ni kasia wa si uoe bwana na wasichana wamejaa huku unachagua Dengu karanja Dengu utaoa kweli. Na juzi ulipika njahi. Sasa unapikaga mpaka mkimo. Mkimo inapikangwa na bibi. Karanja utaoa. Karanja unafua na jik. Uko mpaka ile original na colors na lemon. Eda nginya ici ingĩ ĩtagwo fabric softener. Karanja bwana streso. Karanja yawa. Mtoto kijana mzuri tu handsome namna hii. Unakataa wanawake. Na uko kasi. Karanja ni kwako kunanuka pilau. Umeweka mpaka mdalasini. Gara Bacara aruga pilau nginya ria uria ugakorana na ruku. Uwe pilau roma ugo. Asema na rutunguru. Kienyo kia ruku. Tuna kienyo kia muhua. Ngiona Bacara aruga indo ta icio. Huyo Mati ugoikario thie riu atiriri hau ukinyite ri you are veg you are ready Guthura Dengu na mayo Bacara ndubati ukinya andu ati wina gicungi gia gucunga mutu. Where do you even get the patience as a Bacara? Kuruga ucuru ndukagie ihi. Ucuru? I mean. Ucuru. Ucuru anafaa kupigwa makofi. Unafaa kutwangwa. Karanja unafanya nini? Nakoroga uji siwezi toka. Nikitoka itapata vijana. Hadi vijana? Kwetu tunaitaga ihe. Na nginya keberi. Bacara kindu kiria advanced muno ubatie ukona kio gwaku kia utensils ni greater tondu karati nacio ni cenjagia thura irio ciothe na tio ngirete thani-ini thuburia thiini ikihia na tingireta ningĩ ĩrĩa advanced kitchens ya kona flat gaka ga furati gaka ka rwere rumwe tu exactly ti yake na hando hiyo those are advanced kitchens hey dog gigi urehe mukihi gwaku one ta ukoragwo ngi toria muthoni we ha angithi kwa Bacara akore ena gite gia chavasi gite gia chavasi niguo muthoni
Ukore mwanake na gĩtĩ gĩa cabaci na rolling pin. Eish. Au ndio kuonai. Hapana. Bacara, you know, an eligible bacara. Dofati ukoro na pajama. Ni wile kina runyatharu iho. Rwa puma. Na aringĩrwo mathaa ma rũcinĩ ume ũtarĩ cati. Kwĩ mũndũ nĩ bacara nena nginya ĩtagwo atĩa bathrobe. Ĩrĩa hau How? Nena nginya tiga thabuni wa gwĩthamba. The other liquid one is called what? Shower gel. Okay, ago ni muiretu ni sawa. Ndauga bachelor. No mwanake. This star. Mwanake. Nukonaga kunia osoftenete over the years. Ina bathroom. Tibi bachelor. Na nĩ ũrĩ schedule yaku atĩ Thursday ũnyuaga green tea. Bikwa chita. Bachelor, you survive on serious. But cooked. Ela kailo korete. Bachelor arakera nyeni. Hau, kwacha bachelor ũrathura nyeni. Kũrora igunyu. Pigwa makofi huyo. Kutwangwa. Tibu kuna kadho como haruja. Na you know some bachelors overdo. Wako wale ukinya nera harĩrĩria kude. Ni kude ogiaciruta. Na rageti. Na rageti ruta okahuti kamwe. Dio. Reure. Jubilee. Yes. Jubilee gani? Jubilee ya chama. Oh, Jubilee party. Jubilee ni ile wa days Dia ndani. Jubilee tena. Dani. Jigura secretary general gũkũrũ cine mena gatonye. Yes. Mheshimiwa Kioni. Ngayo. Ngayo wa Kioni. Yes. Jigura gũkũrũ cine mena gatonye. Bakoria Ndaragwa. Former MP Ndaragwa. Yes. And you have to give it up to the man. He has been running mate in the presidential race in this country. And Muciari Mudavadi. Evaro gavete ni 2013. Yes. Rukiaga kweja. Na kiama kia ANC. Yes. Jeremia Kioni. Ndakiri mugani siasa ine ni agiciwe. Yes. And yakoretwo ari the forefront ya kurira kiama kia Jubilee. Ani hagite handu hakunyitana kidogo. Ha mabire makionio ja kidogo. Yes. And by the way, he has been very vocal, especially horo ye one man one sharing one vote. Yes. He has been very vocal and very consistent. Very consistent for that matter. One, give it up to him. Yes. So the courts gave them a reprieve. Na rwimbo rwa miaka yangu iliyoliwa na zinge narudisha. They are back in office with Mheshimiwa Barathi. And the other one is called Gishohi. Gishohi. Yes. Mheshimiwa Barathi is a deputy party leader. I think so, yes. I think so, Of course, Marakiri President Sambina Manjiru Chege, Mheshimiwa, na Kanini Keiga. Marairo na Motige. Herai hau. Herai! Kwera msa! Kwera! Motivie. Fivyo! Na Motige sonoka. Okay, karia wa visi. Amwe tuanene ya kiama. Tuanene ya kiama. Kwenda! Fivyo! Motivie! Kana joro samyo. Jokau!
Ira igoti ndirage kondo famire Burathe Geshohi and Jeremiah Kioni as the bona fide office holders. And Jubilee has some MPs in parliament. Yeah. Yes. Is actually Mwago ni wa wapi? Mwago ni wa Jubilee. Yes. Wa Starehe. Na aligonga nani? Aitwa nani? Aliwachiwa na Njagua. Bogua. Simon Bogua. Aligonga na Hurubaro. Mwago alimu Kurumania na Hurubaro yake. Jubilee ena ya buge. Jubilee haria rĩu yarĩtũirwo kidogo nĩ rũgongo. Rũgongo nĩ kwamenyitanĩire. Rũgongo rĩ kwajata gwaitũ Mũlang'a. Huko nako ilipigwa sweep. Kuni balu. Jubilee yake marire. Kiboko kage bale. Era tore abito bakuri agatanga wetagwo injinia Duati. No ne yale ile gite giake na gofu. The MP Kinangopi is a Jubilee MP. Zach. Oh, yeah. Kegu mahu chama chuka kuta. Ala nyerere. Wado. Sawa jamuna sawa vitu. Sawa weru. Ole amadira. Yes. Weru. Weru ni ndamu kire MC yo hiki wake. Ni ajiririe uguo tucabanĩtie nake handu. I was the MC for his wedding. Area wins. Choka gĩtuĩka mwesimiwa wa Macira. Aicoka gĩkũthuru. Uragi ukare muthoni wa uyu witu. Wa Mobi. Uyu semeji yetu. Jubilee. Na gavana wa Isiolo no wa Jubilee. Ni wa Jubilee, yes, that's Buyo. Yeah. I think Jubilee na yale ile ite ciothe Isiolo if I'm not wrong. Isiolo Jubilee ni yarumire. Ko matienda maundu meru muno. I think and Lamu. Yes. Na Lamu. So Jubilee still a formidable force. Ona ndionire haha ciama cia gitetiga yagirwo bia ri. Yes. I think they are number 3. They should they are ahead of Wiper. They should be up there after ODM Weha. ODM is number 2 after Uda. And then there is ODM and there is Jubilee. Probably Wiper. And Wiper. Nice gives you can others. No kiamatikio rutoro no gĩthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa wa Kĩonjũrũ nĩ uga atiriri nĩ kwagĩrĩire mũno andũ magakorwo mena kagui kao ka kũhĩta nĩ kũnyitanaga mũiki akendio tũikarĩte othome no menye nĩ kũnyitanaga ri look at the villager. Yes. You see the villager has no party. Nĩ kũnyitanaga. Yes. Ugo Akĩonjũrũ uga andũ makagĩa kagui kao kaihĩta kaba wĩna gĩaku rĩ wĩna mwĩgitio because of the villager has no chama. Yes. He went into the president's chama. And what are you telling them now? Na ndĩraiguire rĩu I think over the weekend. Yes. Ndikane kiumia gĩkane over the weekend. Ndĩraiguire etagwo atĩa Omar Hassan ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa SG wa UDA. Yes. Arauga process ya impeachment ya DP yathiĩ through. Yes. Na nĩmekũmũikia nja wa kĩama. No, you see the problem. You see the problem? Totoro na Mheshimiwa Kĩonjũrũ ni arĩ na nguno yake and it was a formidable part. Nguno yake Ũnjũrũ ndiarĩ mũcetho. Nguno nĩ yarĩire. Nguno nyamũ yarũkirie president Kibaki Nairobi akĩharũrũka kũrĩa. Ũcaya. I think even the first governor wa Nyeri, Nderitu Gachagua, aingĩrĩte na nguno. Aingĩrĩte na GNU. Yes. Rĩu Akĩonjũrũ nĩ oĩ atĩ andũ mena kagui kao kaihĩta matihĩtagia kagui kaihĩta nĩkendaga gakarekererio na rĩrĩa karekererio nĩ gacoka ona kagĩcoka na gaturu rĩ gĩtoo kĩndũ bata nĩ ikai. So sasa Burathe na Gĩcohi na Kioni sasa wako kwenye chama bado wako na ile jengo lao la gani. Kuna siku niliwacha likiuzwa
Jengo gani? Ile jengo la Jubilee. Hale banga-ini. Kunde bathambire. Mane anire. Kunde bathambire. Kwa iga ndeire bondo. Kunde bathambire bagithie bakoragwo ku, they have a new office. Na guku mwena wa riri. Where is it? No ni mathambire. Tutabiwa tu. Ni mathambire Pangani. Yes. Againe ni kwambia ukirikia wira waku. Againe gwatigirwo maithori majagu. We banga-ini ni mathambire. Kioni ni yoka ucuge. Niwakiona na thuburia ciakwa cirio haha. Na stick ciakwa ri citikirio haha. Ati wabici njeru cikoroko. Kumuthoni. Kileleshwa. I remember hindi ona former president yeriga kuo hindi na kuo mawatengerete kidogo. Hindi athiri anyitite moko na thutho. Thigari ikiro thiei. Akitwara we mwene. Ai thigari icio thiei pio. Kwenda sana. Makiale huyo leso kule manora. Mundu mutange bicana. Yes. Leo shambina. Na kanini. Hera hau. Hera hau we. Mutihere. Hera hau. We. Tahika murango ucio. Iga. Kana otigi oguo maingire. Kare igana. But they are still members of Jubilee. I think so. Dog we see leo. Ni undu wa ukusho no undu tocio gwicokera ri. Maona otindikirwo kweherio kiama. Sabina is nominated by Jubilee. Yes. Is nominated MP. And so is Kanin. Kanin is Iyala. Ucio ni wa Iyala, ni mubunge wa Iyala. But it's also fronted by Jubilee. Itiro icio mwena cio mwarie wega riu. Muke kahora, ni mwaigua. Mutu uke kahora. Na mwarie wega. Uratheta atari andu atonie de murakaru. Na posia. Oi, ndolo jojo. Sisi kama Jubilee gani? Wewe. Tumo na nani? Buongea yako. Koti iliamua. I call politics. Siasa. Reure. Luka Kenya ajuire. Luka Kenya ajui. Yes. Luka Kenya ajuire. Hau gatene ria mamukura na DDU ri. Ora yore twara kya kauga Kenya ajui. Adajiri horo tena ni hindi na Dr. Kingori. You know this guy, this contributor to Dr. Kingori. Yes. Hege feed mare hau Kenya ajui. Now look at Kenya Jubilee has been as a changed man for a while. Na getiga ria njira ciake cia mehia. Agitiga njohi kana agitiga wihia. Niyo ya mutindikiriria wihia ini. Akirehe agakorwo ni aribomire. Yes. Na akoretwo na tumiaka nginya riu society ikamuhe kindu gitao riri approval. Yes. Ndio na kiohori tondu kuria murimo ri and I think it happens the same here. Ni uheagwo ihinda okorwo ho miaka ta 20 ukarwo there is a possibility of parole wa serve miaka 10 mone uri ureka atia mone uri urabehave kana ni uracenjia. Yes. Riu society ri niramuhete parole na makora riu weca. Sawa. Kenya njui ni acenjirie na akiagira. Yes. No arakinya andu akaigua Kenya njui. Look at it. Akagucia ta njogu wa Wacira. Yes. I think Dr. Kingori and Njogu wa Wacira must be from the same school of thought. Na hali onge bado wangu sayo gatete.
Ikugemia. Gogo kwenda wo. Kwenda kagucere to hanini mweno. Leo Luka Kenya ajui. Moroweri is employed by blue chip company. Eka bulisi si gato. Yes. Na ni arayo ukita huko Nairobi. You know their ages where parents don't have to tell you they are coming. Yes. Kaga akure athimu we ohore hau oheke. Wo hau ohekete ri. Yes. We ohore. Na manya ndikire guku. We Nairobi. Ni ndikire Nairobi. Ha roast house. Matatu-inĩ cia ngũmba. Nĩ ũrĩkĩtie ũrĩa gwĩkaga? Nĩ ndarĩkia ĩ. Ndakiuga hurũke haha Matthew. Rĩu niĩ mũndũ aramwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu niĩ the showground. Nĩ kuna show. The showground kambuni tũnĩrĩ na stand. Na nĩ ndĩracainĩtwo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Rĩu we ũgũgĩka atĩrĩrĩ. Ũmenye ũrĩa ũgũka ũnyone. Tondũ rĩu niĩ ndacoka gũkũ ndiũkĩndiũkaga mũno. Okay, reke menyera gwika. Aikara ngari. Arakira muthee wake ona hatirĩ thĩna ĩ. Nĩ ekũmũtũmĩra ndereba. Atwarwo o kũu showground tondũ wĩra nĩ mũnyita. Wĩra nĩ mũingĩ kũrĩa showground. Makĩarĩria kũndũ kũrĩa. Marĩrie kũrĩa. Yes. Na Luka Kenya njui arakiuga atĩrĩrĩ. Ona nĩ wacina meneti. Nĩ wacira wega. Au nĩ wacina meneti ũrĩa kwagĩrĩire. Na mĩaka ĩyo mĩhĩtũka gumaga. Mũndũ acina wega nĩ acina kĩ? Nĩ acina meneti. Ikare ya kuvara. Nĩ wacina meneti ĩ. Ngũo ha. Hau ũrĩ mũthee we ũikara oro hau. Nĩ ũkũgĩrwo nĩ hau nĩ ngari. Nĩ ũkũhũrwo nĩ namba ya 20. Icawa. Luka Kenya njui aragĩka atĩa? Aragĩrwo. Chui ngong'oroni chui Jamhuri Park. Kule kwa maonyesho ambayo alikuwa inaitwa ya kilimo hapo awali. Ilikuwa inaitwa the International Trade Fair. Nairobi rĩu ndĩtagwo maonyesho ya kilimo. Ĩtagwo the Agricultural Show. Yes. But I think ASK still runs it. In the regions. The Agricultural Society of Kenya. Gũkwĩranagwo nĩ ministry. I'm not sure. No, ici ciana gũkũ region no itoirie ASK. Yes. Aikinya kũu rĩ. Ithe ciakĩambia bangĩrwo kanyamũ akũrũma. Ona ndĩkũrĩa mũno ĩ. Nĩ ngũrĩte iguku hau. Nĩ ndugagĩrwo iguku hau nĩ hũra thimũ ngiuma rũgongo. Arakĩrwo sawa kĩambia ũrũme ũkĩrĩ ũrĩ rũma. Ndarĩkia 1 2 3 official things. Arakĩrĩkia. Aramwona mũthee rĩu handũ atwarĩria haha it's busy, there's so many people here. Nĩtũthiũrũrũkage gũtũĩka atĩ. Tũkĩona maũndũ gũkũ nĩ maingĩ. Ona nĩ weka wega tondũ gũkũ ndona kwĩ managĩ. Yes. Na ndiĩrĩga kũndũ gũkũ njĩrĩga Muciari maathani-inĩ. Niĩ njĩrĩga hĩndĩ rĩrĩ. Hĩndĩ East African Bag and Condage makorwo na kĩganda. Hĩndĩ East African Bag and Condage makorwo harĩa hakuhĩ na KBC. Harĩa twatũmaga ngeithi. Stand-inĩ yao. Nĩ akĩrĩga tene. Nĩ tene. Maithiũrũrũka ngoro ũguo. Maraingĩra kũrĩa. You know China, they usually have a stand. Yes. China corporations. A lot of Chinese activity at the showground. Yes. Aingĩra kũu gwa China rĩ. Arona kamacini karamũgegia mũno. Kamacini kararĩa kĩgũa. Gakaruta gĩthubu. Tũmacini tũtũ twa kũhiha kĩgũa. Na nĩ gatihara tũtũ tũngĩ tũmanyuo. He kaũndũ kararuta wĩra wega. Nĩ ga thitima. Arera mũndũ we atĩrĩrĩ. Orio nĩ ũkũngũrĩra gaka. Aka nĩ ũkũngũrĩra. Ĩkagĩra. Nĩ kangenia. We sing song. Bruce Lee. Bolo yang, weka tena. Put again. Put again, you Jackson. You want I put on, that's all sugar cane. You like it? You like it? Very much. You do. I tell you. You want to buy. How much? Only 27,000. 27,000 you go, we get home. Yoko ido kirai. Nengo yongera ithano. Ũkĩnjethera ici ingĩire igũrũ rĩ. Yes. Mũndũ arakĩota no matikĩrĩga nĩ kũgũra kanyamũ rĩ. I'm like, it's okay, you can just pack it for him. You have a new. Oh no, wait, you only want this is display. It's display. This is display. I got it from store in the box.
Brand new. Brand new. I got a for Muciari, take it from boxer. Aya, chaba. Hello, hello. Yes, ni kai morigo uta horera. Yes. Leu mokali. Ni atho meire moru we uru muno. Tondu bwetare uri. Ni ho mucoketie njira-ini ciake ciorege nyuku. Nake. Ni aramehiha. Oh, kuma agura kamacini gaka. Yes. Iragirio ta hobby. Akanyua juice ya igwa. Riu ni arathire the extra mile ya gutuika riu manufacturer. Araririkana ni mugema. Yes. Aratumana igwa muhoroni. Na mumias. Na githumo. Yes. Igwa iroka wake na mbika. Arahihanya mukuiha. Andu ametungire ni macokete. He is back to his old trade. Mutumira mwira nama Eriki. Watu sokere masera mathigari guku ihitanage. Ota tene. Thoguo mundu ratigite maundu maya mothe. Riu ni uramiruta mahuti. Kundu guku ni thigari toire kuoku riria thoguo amerugaga. Na riria kuria niguo ramucokia mutondini wa mehia. Riria arorete kugia mabuku mega kuria mucii mwega wa matuini. Aca ni anjirie ni arenda kamacini twathi showground. We ndungiuthira hakiri umenye uria areciragia. Mutheo kino wa maundu maingi. Riu ri ndirakwira atiriri ona thaa ici ri andu mera-ini ni meteire mundu gabae gatene. Luka Kenya jui riu ni acokete ha kugucia arakiruga kautha kagua kichwa Kenya jui Shaina ne maciarithĩirie kanyamũ gaka mũno mangiakarehete tene niĩ rĩu tũngĩtanagio raini ĩmwe na tabitha wa kĩroche. I have never seen that. And father mambo. Ate aretie igwa ruguru. Arorio. Ni nani anaitisa miwa? Ni Kenya jui. Eshuke kimende. Shukicha kimende tashukulia hapo. Weka kwa mbasi ya matunda. Baba yito matunda. Mutumia akire andu era muru ati Eriki ndakiuga atiriri muoyo wa thoguo ndikorio ni mwithamba ndingiagithurire twaikaraga twarikie uturo uyu tucemanagie Sayuni nake no riu ndamwithamba. Kenya jui Timbi azokire is good old ways. Ni kama sini kama China. Yes. Eva ya